Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia Jane de Mathew. Mĩeri mĩhĩtũku Jane de Mathew ũrĩa nĩ mũirĩtu mũkũrũ wa late John de Mathew nĩ ahurũkirie kana gake ga kahĩĩ thutha wa gũkua nĩ ũndũ wa ndwari ya ihinda. Jane nĩ onanĩtie atĩ ndarĩ etĩkĩra atĩ kana gake ga kahĩĩ nĩ kahurũkire na kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa ũkinyanĩria nĩ andĩka akiuga mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa mwana wake amũtigire nĩyo akorwo akĩririkana atĩ nĩ 2 months kuma rĩrĩa mwana wake akorirwo akĩhurũka na akauga atĩ ruo rũrĩ oho. "It's exactly 2 months since when you left me and I still feel the pain as it was yesterday. I hate death," na akorwo agĩkĩra emoji cia kũrĩra. Caroline de Mathew ũrĩa wakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Jane nĩ akorwo akĩmũtũmĩra hugs akĩmwĩra, "Hugs, mom, it is well." Na arũmĩrĩri a Jane arĩa makorwo makĩona ndũmĩrĩri ĩyo ya Caro kũrĩ Jane nĩ makorwo magĩkenio nĩ ũnyitanĩri wa Caro na Jane, na makĩria Caro gũkorwo akĩrora mũno Jane haswa ihinda rĩrĩ iritũ arahĩtũkĩra rĩa gũkorwo nĩ ahurũkirie kana gake ga kahĩĩ. Na fans onao nĩ makorwo makĩũmĩrĩria Jane. Lilian Muthoni Mũchoki aramwĩra, "No words can be said that will heal you, but believe me, God will take you through and with time you will learn to live without him and accept what happened. No one understands better than the affected person." Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.